Nĩ amwe a aikari a matura matiganĩte kaunti-inĩ ya Narok magĩthama nĩguo kwĩhũga na hahũ iria icũngĩrĩirwo nĩ njũkanĩrĩro gatagatĩ ka andũ a ndũrĩrĩ cia Kĩmaathai na Kalenjin iria cikaraga mũhaka-inĩ wa Narok ya mũhuro na Narok ya rũgongo. Njũkanĩrĩro ici cicũngĩrĩirwo nĩ kũragwo kwa mũndũ ũmwe wa rũrĩrĩ rwa Kĩmaathai mũthenya wa iyo. Sasa hizi kuna vijana watatu wamepigwa mshale pale. Andũ angĩ erĩ marerĩkana kũragwo kumana na njũkanĩrĩra iyo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na wangĩ makĩria ya 10 marahonia nguraro cia kũrathwo na miguu. Sasa ndio tukajaribu wakitaka kuchoma manyumba, tulikuwa tunajaribu kuzuia. Sasa ndipo wakaweza kutupata na wakatudunga mshale. Makĩria ya nyũmba 20 nĩ cicinĩtwo na indo cia makiri ma mbeca cigathũkangio kumana na ngahĩha icio. Irio ta ici iria cirĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ arĩa mathamĩte rĩu cirarĩo nĩ mahiũ gũtarĩ mũndũ wa gũcitangĩkĩra. Haro ta ĩyo nĩ thũkirie maũndũ maingĩ, mũthĩ ciana citũ itinathi thukuru, nyũmba nĩ ihĩire, nyũmba yakĩtwo mũndũ ahũthĩire hakuhĩ mĩaka 10, milioni ta 3 ĩkahĩa na ndagĩka 3. Mbembe cihũrĩte ikũmbĩ ikahĩa, ĩyo nĩ hathara nene mũno ĩtangĩhota kũrĩhĩka. No ona kũrĩ ũguo, thirikari nĩ yũrĩtie mĩena yerĩ ĩtige gũkanĩrĩra na mareke watho ũhũthĩrwo nĩguo kũrũmĩrĩra kĩhoto. Tusikuwe na hasira na tuwe watu wa kuheshimu sheria kila wakati. Unajua tunazungumzia Lomoni iko, tutazungumza, tutaelewana. Hatutaki tufike wakati ambapo sasa kama pale chini tupige tear gas, tupige risasi, tuumize mtu. Hatutaki. Maabithaa a borithi nĩ matwarĩtwo matura marĩa magũmĩirwo nĩ ngahĩha ici nĩguo kũhoreria maũndũ. Matura marĩa magũmĩirwo nĩ ngahĩha icio arĩ Nkobe, Nkareta, Malelo na Olmegenyo. Maina wa Wairegi, Inooro TV.